koguo wona tokinya guguo ri na gitio kinene muno ndoka ni tondu wa Reverend Kefas ni tondu onake ari mubare megwatire broti kure mwena wa Diapwani na eta kionereria ri yakwira ndo cio tete ni cirikitie guko citayari ri muthenya wa ira ni turokire hana turanengera Pastor Garuya tudiri ciake cia itatu cia Diapwani naguo muthenya wa muthi ri ndoka na tunengere Reverend Kefas teto didi yake ira thoma ritwa riake nake ameigire twetaire muthenya wa 25 na kuna andu maugite urikana he kariko he broti wari uthio kano kariko kari oho na mereire muno muthenya wa 25 tutikana gutige wako muthenya uriku maramuretie ai maramurithia kana 25 sawa ni gwo makijira ndi ngamurira mwaretie nake bahati njega ni tondu ni Wednesday na Wednesday nakoragwo busy muno guce to chakwa muthenya twari thino roho no runya gwikira maundu macio ba ije akinya twendegeire ni akahunjiria ndegeire tugikora githomo wa ii tukenera muno ri dina taitu ndoka nayo haho naguo na ni ya Reverend Kefas na gwiciria ona ikuto basi ni amagari by the way no cio ndimune kazi kaitio ro ugo thi ona ni ngiamunengera tuheage chance ta icio cia kuheana na indo ona ni waneanire iro muthu ndwe kana ndi miheane aidi ngama mutura ndio ndio ngiamugira ngitoa tondu riri akirwe goguo yarigito this is to satisfy that Peter Kinothia Karanja ID number so ni akigwatira title ya mugunda wa Malindi stroke Chakama phase 1 and the number any the government documents legal documents ya muge twara bengi uheo bia watigitania na gorura acio iniri ni mugeana ungeneana ikarage kuo hena gutureria baruthi ondu mbeca ni ciagire muno na andu aya nini rimwe managa mbeca ni turenda thirikari ĩtĩkĩre kaina party ya ruracio aciari makamiga ugeneana handu bribe ukamiga maikara nayo hari okonera indo ri ugathi ukagira uthie kugira ndũngĩneana kwĩcoke undu kana mkono twaranaga taitu gĩcikaneana gũcie security ya mũirĩtu wewe ukabo ikara nake kamira wibange good kogo taitu ndi ri kumenyekana gwaka kuna gogo atiriri uthia gogo ni uguo uthia gogo ni good niyo muhuri wa bica ndio ni bica iri hura ikoti teno teno bica ya kifo era tuithie muno ni abata muno ino bica ni era tuithie muthunda kari bica iri kwa hura ukwa mauri ko ici ndasi consider ni abata muno gukwa taitu ndi ya Reverend Kefas ni to muheire na no kioneria ukwira ati taitu ndi cie tayari kogo cia Diapwani mweri mukuma twarikia project iyo taitu ndi cio ndaguna baro twokire ithu tamagari twina na andu rega twinao nigetha twire andu diaspora there is still hope inyu mwana onio maundu mugatura mwira gwa taitu ndi ate mwaka ni wathira no ngino tukimwira ni kuri na mwihoko ati no ugure mugure no nengero taitu ndi yaku na giki ni kioneria kiega kuria wanagora hiyo turago hewa cie gwatio rumia taitu ndi tonginya ni mwaka acha no yume na ihenya na wigwatire na twina cio ciothe ciri kuria gwitu office riu mundu kwenda yake tumutumanire ni kubatara arandi hamwe na ithue ya tumutaririe uhoro ucio makiria